Look like dinanyita wega message yo no dikane tohiga tohana taigata sijui akoiga ate wamepewa church anarusha kwa nyumba in my business na kwa kitanda yangu. It's now like 1 year kuguni wamejaa kitanda na hawasikii dawa. No gusira ndanyita message ya kaiga murio wake athiaga akaheo tohiga tweho anga tunyamutatuhanitio tatuhiga gusira rekoda kwa gata tunyamutahana taigata ate maheago kanitha-ini agoka gatuikia nyumba na gatuikia biacara-ini yake na agekira gitanda-ini giake ati riu ni mwaka umwe kuma ndiambirie maundu macio ati nyumba yaihurite ngunguni itaraigua dawa akoria toko ni tunyamu turia bwana Gatonye no wega thiku ici mundu akamba akamenya kana ingirite kanitha no iru kanitha to kanitha tu kana ingirite nyumba ya Ngai tondu kinya andu amihianano ni maingirie nyumba-ini cia Ngai tondu hindi ria kuhe mundu tuhiga aikieri kiugo kia Ngai no imondu mothe twagirwo go support na Bible ni scripture iriku twanerwo Jesu aheanire tuhiga tuikio na kiundu gakeri kiugo kia Ngai kiuga irathimo cia Ngai ri citimo thutha ni maithori maimo thutha ni ngunguni koguo ucio ti pastor ko ni kanitha ucio ni murogi kana murago ko teva ucio ni murogi ucio ni murogi arehithania na taito ya kanitha tondu andu aingi ona thiko cia mwico guo kiugo kia Ngai kiuga andu aingi ni monkana mehithania na ritwa ria Kristo koguo ni wega muruguo mwambe mumwaririe ku arathia giko arathia kiuga ni kanitha ri neime undu wakeri muruguo ndako ni kuhenania hetwo kanitha niguo hinda korio akogo ikuria athiete akirwo aikie tu tondu ona ni possibility nene muno akamenya ingithire tuigio uguo ri ni ngurio tunyamu tutu ni tutu akehithania na kanitha tondu yaragiciragia ni kuomoka na ihenya andu makione guku no kanitha koguo ingiuga muruguo ni kwenda kwaririo uma na nyumba iyo angiko ni uguo ri ni kuvatara mahoya he ngunguni cia gwitio na cia gutumwo na ici ni cia gutumwo ici mission ici ni kuingatwo cingatagwo oguo ciatumitwo ni umweri mugahoya nake Ngai iguru ria hinya wake nake agacingata na ngunguni sign ya thina actually sign ya thina na kugirika ni bona Gatonye ni rwarumo ni ngunguni hihi tako mwitho wa ngunguni no takiri no mone ngukuma mundu kwanja imone mathundo na ngunguni ni sign ya thina gogo ni nandu tu gogo ni roho wa thina aikirio tuiga tu twari roho wa thina kogo meko deliverance akugo kwenda mahoya na rege nyumba yaku ti ya mwana waku exactly ona nyuna ni muhorerete muno mundu aroka karehe maundu mao na mugetikira tumuhure bara no ni kumwira haha ngona ukigeria gwikia tu nya ukira nyina ni umwira ngona ugikia tu higa tu urageria gwikia haha ona tocio ingimwakira na kuja ararage na kuja aikagie uriri-ini wake akigie thina ucio no agikoni kanitha nima athiaga ri iyo ti kanitha athiaga iyo oloko ni kanitha yandikite itagwo church ti kanitha okay ona maito ni athi agikoni mani kanitha ni athi one pastor ucio na ndagathie wiki athi na mundu ungi ndungata ya Ngai kana hiyo na muthuri wa kanitha mathi mone pastor ucio mamure ni tungienda kumenya uma mahiga mayo rahe ciana kana hi ni matumbe ma ngunguni no makome manene makome manene hii maga gicoka niririo magatuika ngeka ni matumbe ma ngungu bona Gatonye andu me maundu moru muno kwi mundu endagia matumbe ma minyo ino ya nda tuni mundu akuma bururi ungi actually amendagia Europe ni ciga wagikuo ake atumia moere ni mukuhinja no ni mahinjire ni undu wa minyo okay guage kamenyo ri nendetie na gathie ni kuri mawaganu maingi muno muhuro ariwa mundu tari mutigiri Jehova gutiri undu atangika ndio maga horo wa kesi ari USA ya dagitari wa IVF na no dagitari ya IVF uria mekaga gukoragwo na pole pasta gucia kanyamuko gatirikana wega gucia ni utugo guthondeka ni ngomba guthie break yanini IVF uria mekaga kuri andu iria bank ire koragwo ina mbegu ucio ndathiaga bank uria andu mekaga we niwe wari bank niwe wari bengi arutaga mbegu ciake riu kuna twikire kwina ciana ta 600
Siake. No bwana Gatonye ri. Ngimongira maundu 600. Legally ri tiga hi tugiceka tondu wa medical hi wa matho ma urigitari. Mundu okire gwetha mbegu na ni magithi gwetha mbegu matimenya ni ao. Amwe makome na thina wa conceive naturally. Niguo. Koguo o ne muthuri na mutumia wake. All right. All right. Koguo athi nigetha mateithiririo gu conceive. No ri uyu na de kumuhe ciana cia muthuri we. Agekira ciake nginya hau. Ciana githari. Gucio uguthii atia bwana Gatonye. Andu magurukite muno. Ena ciana 600. Ita magana matandatu. Athuri acio nĩ maigua mahĩngĩcĩkĩte mũno. Ũyũ kahĩ gaka nĩ gaku aco kũmenya nĩ ka ndagĩtarĩ. Ĩni. Kangotho. What? Ene ũguo iga nĩguo mũndũ mwaganu gũtirĩ ũndũ atangĩka. Reke tũtanatithia tũrie kĩũria gĩkĩ. Mũthuri wakwa nĩ aracokire kuonekana HIV positive. Nĩ kuonania nĩ akoretwo akiuma nja. Ndinarĩ na stress no niĩ ndathimwo ndĩroneka ndĩ negative. Niĩ ndĩrenda tũtigane kana inyuĩ mũngĩona atĩa. Wanyita. Nĩ rĩrĩ nĩ wega kũmenya na onawe ũngĩkorwo mũhikanĩtie ta HIV rĩ positive rĩ ũcoke wĩigue mũndũ nĩ positive na we ndũĩkinyĩirwo nĩ hau rĩ nĩ kuonania atĩrĩrĩ either mũndũ ũcio nĩ akiumire nja kana agĩkorwo nĩ agĩkomete thibitarĩ agĩkĩrwo transfusion ĩrĩa ĩtakĩrĩ njega na I doubt that. Very rare. Ni very rare. Ni tariu for example tariu nawe Gatonye for example ũgĩthiĩ ũigue nĩ warwara mĩrimũ ĩno ĩtagwo ya zina na we ndumĩte nja nĩ kũmaanisha mũndũ ũcio nĩ imĩte nja na kũringana na kiugo kĩa Ngai ĩto ti ta homa kiugo gĩkĩ kiuga atĩrĩrĩ kĩndũ kĩrĩa gĩtũma andũ matigane rĩ nĩ ũtharia na koguo niĩ nguga at the same time nĩ wega aikare na mũthuri wake thĩ ũmenye ũma tondu HIV no ndirehete menya kuria yumite na uguo ndaiga wina right ya kuma gutigana na muthuri ucio agiko ni mite nja na bado uri na choice ya kugatire tuikara nake but the risk ya HIV is also there riu we ni wo gutua no kiugo kia Ngai nigitikiretie mundu gutigana ungi discover ni mite nja wa kihiko no tuga wambe kugerie gwaka kihiko giaku no again ndũngĩikara hau ũguo ũkĩriskage mũtũrĩre waku kana kĩhũthagĩra ndawa na ndikiũĩ nĩ Jesus bwana Gatonye nĩ gĩthiĩte na mbere mũno thikũ icio na nĩ ũkora discordant couples na magagĩtũra muoyo no mũtumia ngoro yake ona ndĩrenda gũikara nake ingiuga atĩrĩrĩ kĩũria kĩu no ũrĩa mũthuri angĩũria atĩrĩrĩ mũtumia wakwa nĩ araimire nja na ena mwana ndĩmũtige issue ti mwana ona ingiuga issue ti HIV to mundu no age HIV na gutheco cindano itari njega o tuika thikũ ici marigitari nĩ makĩũhĩgire mũno issue nĩ atĩ nĩ imĩte nja oguo Pastor Julius aiga nĩ adili na issue ya rĩrĩ nĩ imĩte nja okay nĩ ũkĩmũreheire maciaro maritũ mũno no kĩndũ kĩu gĩa kuma nja ũngĩigua ndũkũhota gũkĩohera Bible nĩ kũhete chance oguo Pastor igari no agĩchoose gũikara nake no haha hena challenge nyingĩ mũno bwana Gatonye he ũrĩa andũ metĩkĩranagia ndakũhikia njũĩ HIV positive tukanjia ndawa hamwe niĩ ndirĩ mũrwaru no nona ũraingĩirio kĩndũ ũtabangĩte sure na mũndũ ũtiĩ kĩndũ kĩa mũkora atĩ atemwo na kahiũ mũndũ mũrwaru na ĩna thakame yake ũũ nĩ mũndũ wathiĩ gwetha hau no haritũhe okay so tumutigire itua nĩ rĩaku na ndũgatue itua na ihenya na ndũgatue itua wĩ mũrakaru na wethe mũndũ wa kerĩ wa kwamba kwaria nake ũtanatue itua rĩu rĩtanatuĩka itua irumu okay haya nĩtũgũtithia na tũgĩcoka hena kĩũria kĩngĩ ndĩronio haha ũguo nĩ gĩgĩtoero rĩu kwĩna ndeto njega kũrĩ we na famĩlĩ yaku no wĩrorere Akili Kids thimũ-inĩ yaku ya smartphone bata nĩ ũkorwo wĩna K24+. Download K24+ app thimũ-inĩ yaku kana tablet ũkenere mwega ũyũ wa Akili Kids. Mwigaliko wa Kameme kayuka mũingĩ iharo-inĩ. Jita! Ahlan wa sahlan no jitikiri kunyitio geni kwa muyo mkunjufu kumalizia kutariki mathako narua Jitagwo Super Sub Washington Gavikimundo aka Wakasungula.
Kwambirine kuria Murang'a kuria kwina riboti ya fataya kuma kwi mugo gachanja wa mwarimu uratwerethera uria refari umwe mwena wa Nyarari akoretwo agitreina na akahurithia mibira kana agathakiria mibira na gataburu kuu muno kaunti ya Murang'a. Riboti ya mwanya tuharirio ni mugo gachanja wa mwarimu. Chata cia Nyarari no ithiete na mbere gucangarara mibira-ini rita riri tugikorana Evelyn Jelly uria weyumiretie ta rifari wa kutajika guku gacarage kadara ngito ya gutwika rifari ya njiri ari thukuru wa secondary kuria athiete na mbere ameremeire oginyagia kwigwatira certificate ya referee division 1 referee center referee ko ndi gukoragwo na tension no hota kumihando to ni thiete kirathi na gathoma mawatho mothe ma referee ekire class D ndambirie ndi high school ni ndendete guthia akoretwo agithakithia game cia arume iria itumete agie na ucamba muturire-ini ndi referee wa kuref game ici cia arume ni kugena gitondu bado ni kuhea confidence. Referee Mwangi Kabiga arauga Njeri akinyaniria ikiro ni gukorwo agithikiria utari wao hake ni aratukenia tumini tondu ni arathikiriria agekoria kwagiririire game macindani Murang'a Kameme FM rekodi mugo gachanja wa mwarimu. Kocha wa timu ya guko bururi-ini wa mathako ma ngundi niyo yukirite hit squad Benjamin Musa nigite atera mwako munene kuria Maputo Mozambique kuria mbitika icio cia Africa Boxing Championships guku ikiroirwo. Timu yake Kenya ni karehe hotani munene kuria nguthi nyingi ng'oye haririo gwa kuikiro wa ngundi icio haria maria nana ahorani ngundi moma. Mathako ma Africa Boxing Championships magwetha nguthi ng'oye ya muthako ucio wa ngundi guku gitaro kia Africa uthako wa rita rimwe mwaka no korwo gubangitwo ni Africa Boxing Union na niguo kwigita tiguoya na kugitira ni kwega kuri kuhonia. Ngitagwo Super Sub Washington Gathkimundo aka wa Kasungula Yeta Kameme kayuka muigi tutioyaga mathako na ithako. Under duress again, didn't get there this time and he's polished. Kameme kayuka muigi tukigacirithia ndugu itu ona muno makiri na riu no twamukire wega mururi 92.3 FM Kameme kayuka muigi simply the best. Haya, karibu tena. Ino ni mitambo ya Kameme FM no turathie na mbere tukiaraniria na taramo ito Pastor Julius maundu megi mishi na turacokereria na kiuria giki gia mundu gwitu gitwero he kiuria ndo wajira no mukira hafu he kiuria kingira hogu he mundu rori atiriri ndana muhiki ndenda kuhikia ndamugurira thimu ngimugurira thimu ngicoka ngiona thimu yo ina mundu rume ungi ndamuria aranjira no kumutaithia nayo ta murata ndimutukanire pastors atiriri ona no mundu fani tondu amenyia thimu to yaku ni ta 10 kana 5 cingioneka area no yothe amenyia na kinio no araiga oria muhikire thimu iko na yonire ngania nayo na yamunanga aka one andu oi kucia ne andu ya coka arona gathimu aka ni gako arero muhiki aramwira amutaithithia na kota murata nekio gwe ohorio tene na nikio njugaga atiri na munjigwe nduka invest muno na muhiki atatuikite mutumia waku tondu gutigo na igonda necessary hi mundu ucio nena thiro wa furiza niguo agure thimu yo nega huthiro ne kimwana kingi tondu gahupaga hihi thimu no nikunyongea bonga point ni ngwe ndo makiria nake muiretu niguo the wendo makiria he kimwana kingi agathia gakihe nie nde mwana ke ingiuga atire thimu ne athie atire thina ciugagira kuingi ngithia thi atakire na mwana ke guthi kumutunya bwana Gatonye ngirutwo magego ringi akuhure hiyo no kore ni hoguo na thoni cingihe muno ni he indo imwe mundu iga atiriri ni ciathie nawe ri tembea na Yesu kuge hinya warume uragira kuingi hinya warume uragira kuingi na thome pointi ya bata haha ni ati don't over invest either in a man or in a woman a boyfriend kana a girlfriend ona atumia ni ingi aire tumano ya maroni mateithia thuri kuiga biashara anake na yathie iguru akahikia kangi akaiga wendro na nduri kirathi giakwa ndire ndungiona icio ca okay haya ndomereri ni weyo tuthi na mbere na messages ndironire message mutumia andikire mundu rume ungi mundu rume ugukoneka mari ndugutene ni aramoyaga date mutumia akarega akamwira atiriri ndingitikira tondu ni ndahikire no he ciugo ciho ngwenda inyue muda no he ciugo ciho ngwenda muda urire aroigite atiriri tungionana ndingiuma hau
tondu nduire gwendete na ndire ndenda mundu uri ungiura ndakwendete akorio ona muthuri waku akoiga ona ndingimwenda nuthu ya wendo waku akarikia na kugatiriri you are my always and forever no akamwira ni twaragie thimu-ini tutekuonana atiriri pastors mundu igite ndangikwenda ona uria nuthu endete mundu rume ungiri hau naho atia mutumia naramwira tutigũcemania ndi muhiku no agacoka akamwira na ndingĩra tũcemanie tondu tũngĩonana haha ndiwe ndingĩehera. In fact ningĩamba ndĩmwĩre atĩrĩrĩ ndĩmwĩre ndonire message na ndenda mũthiĩ date thiĩ date na mũthuri ũcio wendete no kengwire Gatonye no menya gũtirĩ ũndũ mũritũ ta gũikara ũguo ũkĩmenyaga atĩrĩrĩ wendetwo nuthu no menya wewe no menya 50% kuma tajira kana we meciria maku ona angĩka akwĩre atĩrĩrĩ you are the only one I love ucio nĩ kũmũhenia ndamuhenagia menya gũtirĩ tondu no marĩ makĩrĩ nduma-inĩ rĩ no menya ucio nĩ ũrĩa ũma wĩ ngoro-inĩ yao na nĩkĩo ũraigua ona ndangĩenda commit mutumia nĩ eka wega akanjia na statement ya kuga atĩrĩrĩ niĩ nĩ ndahikire koguo aka establish no kwa nĩ mutumia ũikarĩte thĩinĩ wa kĩhiko tondu akĩrĩ o mwega no agacoka kuigua ciugo ta icio ri muthuri ni hau ni no nyone challenging muno ni ndaiga tani no nĩ muone guthii na mbere na thabarĩ tondu nĩ uramenya throughout atiriri haha ndiendetwo na nĩ ũma nĩguo ũma sure this is the truth thiete ndakwendete akwendete half wendetwo half 50% compared oiga kanuthu oyo wendo muihuru we kwenjakara we diaspora we kwenjakara ya mende korege ore muru ya mende wewe kwena jakazi ya mende aya ngaiga atĩrĩ nĩguo mũtumia ariama no bwana Gatonye korwo andũ aingĩ ona mahikanĩtie no mahingũrwo ngoro rĩ he mũndũ mendete maita igana gũkĩra atumia ao nĩ ũrĩa message itathomekaga rĩu ũcio nĩ ũiga ũrĩa tu Ngai onaga nĩ kaũndũ karĩa kahithĩtwo ngoro no ũrĩa ũiga tu Ngai onaga na ũyũ agakĩgĩa na favor ya Ngai tondũ nĩ agakĩmenyire ũrĩa gũikaire no anyita rĩu rĩ kũringana na kiugo kĩa Ngai ndũrĩ na right ya divorce mutumia waku tondũ ndakwendete igana kwa igana kũringana na ũrĩa endete ũcio na mutumia nĩ mwega araiga ndegũthiĩ ndiraiga mutumia nĩ ekĩte wega nĩ kũgĩa na mĩario teno na ex ndekĩte wega no harĩa tu ekĩte wega nĩ kuga ndigũkuona tondũ no agwe magerio-inĩ however niĩ ndĩ mũthuri ũyũ ingiuga atĩrĩrĩ ningĩenda kũmenya nĩ kĩingĩka kĩngĩtũma mutumia ũyũ anyende eke ngwĩre wendo nĩ kwendia mbũthĩ my friend wendo nĩ kwendia mbũthĩ hihi ũndũ kwendia mbũthĩ ciake uza sera no anyita ũrĩa nĩ kĩendetie sera ciake ũguo ngoro ĩgakuo ĩyothe no anyita nyona ingĩa mutumia ũtanjĩra I want to know more what is it that makes niki gĩatũmĩte what is it that ticks you hiyo nĩ amenyete kĩndũ agĩthũngũ twĩtaga love language ya mutumia ũyũ na nĩ kaũndũ kanini hikwĩrwo thank you kana tũndũ tũnini no ũguo mutumia ekĩte ndinaiga nĩ wega na ona communication yo ndinaiga mũthuri ũyũ na right ya gũturwo ena right ya gũturwo mũno ta mũndũ no handũ ha gũte kĩhiko rĩ nĩ ingĩkiuga atĩrĩrĩ reke ndĩgethe ngoro ĩno yake itarĩ ndanyita yothe aya no kũyũ ndĩreyũria nĩ wendo nĩ funny ona nĩ ũrĩ waigua mũndũ akiuga mũndũ ũrĩa endete mũno no amwĩkaga maũndũ marĩa moru biũ but somehow no amwendete no koke mũndũ gĩkĩ na ti mũndũ gĩkaga maũndũ gĩkaga wega no ko nĩ wendo ũrĩa mũtumia amwendete tu onake ndahotaga ku understand how do you compete how do you compete na mũndũ na njĩra ndwendetwo na ndarageri tondũ nĩ replacement koja thuri rĩ no menya thuri tũmbĩtwo na kĩndũ gĩa gũcindana rĩu mũthuri ta ũyũ rĩ akamenya atĩrĩrĩ nĩ menya tarĩ ta mũndũ wanjĩire thabarĩ aimire kĩroko Sultan Hamud rĩu we nĩ hĩndĩ ũraima Nairobi ona ũgĩkorwo wĩna ngari rathiĩ 200 kilometers an hour rĩ wĩke calculation cia mathabu marĩa twekaga atĩ ngari ĩmwe yumire ithaa rĩmwe before rĩ no makinyĩrane ũkona ndũkakinyĩra rĩu haha kĩrĩa andũ aingĩ mekaga nĩ kũ-resign muthuri ũyũ nĩwe gũikara kĩhiko-inĩ gĩkĩ but he has resigned ahĩrwo a mutumia wake akamenya atĩrĩrĩ oko atua gwĩka ũndũ akamenya atĩrĩrĩ a measured half
In fact mutumia ucio oraga ngoro ya muthuri ucio 100%. Arafu agathia akamekira another level. Ni twaragie thimu-ini. That means ni ara entertain kaundu gaka. Na thimu ekwario muthenya mwe nao magatungana na kiengwire matungana mwaki no gaka na hau. Riu haha ri ona mutumia igite ndikenda tuona nene twaragie na thimu. Kiengwire ureciria thuri ni andu a guthakwo nao. Muthuri no akwaririe uge uigwe atiriri akwira ndi haha nja. Uma oegwo ko we ndi ngari-ini aigeni na direnda no menya uigwe te oni ndirenda gukuona no ndenda gukugeithia uguo na thie na eki uguo na mwaka mugima ture okakageithania gathie akageni ndirenda kuiteria no eventually no akuruta hau koguo haha hena challenge nene muthuri he has so much pain na ni ekugera handu haritu muno ni ekunidi kuhera mutumia no muikare thi mu confront issue no todo you can still save the marriage no eteithike no nake mutumia ni wira ri ona ti muthuri batae kwa sharia wira it is the woman arute wira wa kuonia muthuri uyu riu we 100%. Actually kaudo Pastor Jane agweta kaudo deep andu aingi no makorwo meke undu-ini giki ni hari na kamendo gakimerera kari ho ni hari agatari kagwetwo koguo ndutuire uyu tuire wiciragia niwe number 1 no ndwari number 1 oyo thina wake ni kumenya koguo agomenye niguo rehaga ruo eke ngore ndurio toy bwana Gatonye ndungigutuga ona undu toyo no rikuri gutire ndugagutuga no hindiria wamenya uma ucio niguo rehaga mundu na guo muthuri aradil na uma ati nima ni the replacement ya muthurio to ne kuga hiyo cio no of course magetiganire ajitekerire tondu ni agawiki ndajitekerire ni wendo koguo pole ona no atwira muthurio cio very sorry pole. Yes. Actually kire kige nakio tondu mutumia nionekane atite muthuri wake tondu waigua ni oiga aca na ndahikire na ndingienda hari muthuri ri niki gia bata muno ni wendo kana ni gutio. Of course ni endete gutio no menya I mean niki gutio ku ni kwa bata no menya onake hatiritwo ati muthuri ndete kwendwo no gitio ni ko ke number 1 nigua atikite muno no riu ko araigire ati ni respectete muthuri wakwa ni ndakwendete 100% no kuma muthi ndukana hurire ringiri tondu ni ndite muthuri wakwa ri riu agikorwo oete 100% no riu athi na mbere kuga atiriri ni ndite muthuri wakwa no twaragie na thimu koguo gitio kiragiga cancel ni message na continuation kana tavire ira gwate a cancel na guko gacoka ni uri koraga mutumia hoini akenete arasmaira kurugira wega no tondu ni marire nao kamenya tini na gikuri na hiya gona tari arahe irio agona tari ucio matinda makigeri hena catalyst bwe no rionge catalyst ni arahe irio na no menya koja muthuri utocio ucio ramenya ni endetwo guo ri ona no erage rugira muthuri ucio irio wega muno inu mini ndimwendete niguo tondu athuri ni strategist amwe riu ariugaga atiri in fact muthuri ucio murugie irio wega ndingenda guthukia kiko kianyu no ni aramenya mutumia uyu ahenda kurime riu akora mutumia kire tondu twega no e muthuri no aramenya koguo ni nguga muthuri uyu aikena mutumia wake thi muonie message ona ndukamunegenie mwire I want to understand the meaning of this I want to understand the meaning of this. No kire. Ni rakigo ne acio magikia matinagena. Ona message te omurio wega. Ate I want to understand uri uraiga. Ogu tuna manama mafiofio. Ni uramenya ne jogo no ria mari nake. Auti wega ati uroria na wega. No ni uramenya atiriri. No ni nitete mo. Ni uramenya ati this will continue. Kana wabe okire. Wetagirire. Wone haria hegugithie. Thina ni akwire atiri it's the truth. Eni egutite na ningwendete no ngore yakwa ndirema no ucio ari my first love na ndimwendete view no ndiorateta niki nwenda hikire ni ndagikuikire ndienda kumaja kwa kumaja you made enough na ndigaima I want to know kiko kira watiriri priority na ngoro ndungetharia ta duster ati na gava one gavatharie ngoro wendo no gutire hau uguo ri aiko mundu ucio niakwendete niagia kuhikirie atake kuhikirie ni that means mutumia ndendetwo ni gade ndendete mutumia uyu mutumia niwe wendete gade ria 100% no gade ria no korwo angiurio
mari aige unyendete ciga no korwo araiga 20%. Iyo mwanake ndamwendete na ikyo akimutigire no muiretu ona atigwo ri hakuachika no anyita aliachwa lakini hakuachika tondru ngoro yake rio kuu hakuachika ingi kimwira atiri mutumia uyu ukiachwa achika. Sure. Mundu ageta ngoro yake mucemani ukaiga atiri mimi nimekubali nimeachwa na kutoka leo nimeachika. Aya, anyway, Gatonye tutithie but the nekoragwo very unfair. Mono. Sometimes. Sometimes things are so maundu makome so unfair. Uoire mundu wa kama mwana wene. Uzoke wigwe na dukinyete nuthu. Kwaje Ndio koma maybe he goes out of the way. Na kuja kalege ona ne amuteire nerero ate my always and forever. My Valentine yo the kago baba de kagirwo kou. Na utio ndo muta komenya all this has been fake. Utio ndo muta ocio. Kwanya no igwa mwita ate you are my always and forever. No cio ne dito muno. Nyona ngai nikio ona kwa kora we boarding. Always and forever. Nito kiria mukao gathi gukoma gwaku. Kana ukaria mukawa guko ugoka kioro gwako. Witeithie tu waria. Na tiga gukwenda always. Na forever. Yes. Na itwaragie. Always and forever ne cigona cigitwa muthuri ucio again na depression. Gocio na kabasi kari kitwa na gikuyo. Kithogo ne kioro. Ne kioro muno. Wako watene na tene. Mahinda mothe. Aya. Angĩkorwo nĩ ũriganĩirwo nĩ pini yaku ya M-Pesa wendo kama ke Safaricom rĩu nĩ mahũthĩtie maũndũ tondũ ũrahihinya *334#. Nimesoda. Wahura ruthia njeki atia kai utari kanyamo muhuko. We farafaria o riu ucagure na bemo ya munyaka gatagate kana bemo nginyagia ithathatu utume kure 23656 no thake na ciringi 30 we hotane na ciringi milioni ici rorajira itanaganda milioni igire irugamete ka ondo muhuthu nita kufucia kwa ritho cagura box ya munyaka gatagate ka emwe nginyagia ithathatu utume kure 23656 no thake na ciringi 30 milioni igire cituike ciaku hau quick box 23656 yokete gukwamura weige mathina ma mbeca thi ori urathaka maita maingi noguo meke yaku ya gwikia mita igire muhuko irongerereka. Mchezo huu umeidhinishwa na BCLB na hauruhusiwi kabisa kwa walio na umri wa chini ya miaka 18. Wimbo rwa ithaa rĩrĩ ũkĩreherwo nĩ Tips Calling. wareherwo nĩ Tips College arĩa mathomithagia kothi ngũrani cia diploma na certificate ta catering, ICT, community health, languages, driving na ingĩ nyingĩ. Macerere campus ciao Thika Superhighway, Thika Town. Thimũ nĩ 0715 067272 kana 0793684897. Thika Institute of Business Studies, a highway to future success.
Haya, tugacokereria o rĩngĩ na thengĩrĩro komwe na ithe mĩtambo-inĩ ya Kameme FM. Nĩ ndakwĩra angĩkorwo nĩ ũrenda gũcenjia pin yaku ya M-Pesa kana angĩkorwo nĩ ũriganĩirwo, kaũndũ gaka rĩu nĩ kahũthũ. Safaricom marakwĩra wewe ndio kusema oraithi nĩ kũhinya star 334 hash ucenjie pin yaku ya M-Pesa. Haya, tugathi na mbere na ciũria ĩgĩkĩ kĩũria gĩtoerwe nakĩo. Ĩĩ na kĩũria kĩahoguo mũthuri wakwa ndĩramwĩrire tuĩke ũhiki, aranjĩrire ona baba wao akuire atekĩte ũhiki, ndĩmũtigithie stress. No rĩrĩ, no makamwĩke ũhiki wa kanitha anyway. Let me tell you, nĩ kuona atumia aingĩ kuma marĩ anyinyi kĩroto kĩao nĩ gwĩka ũhiki. Sure. Na ti othe over time iroto icio imwe nĩ ithiĩ igathira. Ĩria gĩtĩrĩ ĩgakĩanĩra makĩria. Ũgakĩona hatirĩ ũhiki ũgekwo. Na rĩu ndĩkĩũria mũndũ egũikara ta ithe kana egũikara take we mwenyewe. Egũikara ta ithe kana egũikara take we mwenyewe, tondũ ũyũ nĩ mũtumia wendete gwĩka ũhiki. Na no igua ndarenda ũhiki na mũndũ ũngĩ. Ngĩũria atĩrĩ mũthuri ageria kwĩyũmia nĩkĩ? Nikavaigi atiriri tutire na mbia maundu mangi uga maundu mangi ni tukevanga financially ni kunjira horo wa thoguo ria takirwe ndahikire. You get my point? Koguo gĩikarie na ũrĩa kire icio nĩ issue ciake. Rĩu tondu nĩ weri ni tiga kwe comparison cia baba wanyu maitũ wanyu we njĩra we nani turega gwĩka ũhiki nĩkĩ. Mũndũ ona nĩ mũndũ arĩa metagwo nĩ rude. Ni mundu utari kwaria wega tondu ndira wiga ndigithia stress no ni merio ya guturiko koguo ni mundu gwiciria utari na bata na gwikwa kiko hi financially kana ki no ingimwira muthuri ucio atiriri mutumia ni athiere muthuri ni ingienda uhe itumi njega tondu ngorea mutumia no igeira atia hihi ona gwake ndanyona ngitura. Sure. Muthuri maita maingĩ no akorwo handũ ha kuga directly nĩ mbeca itarĩrie na expense ĩno ya ũhiki rĩngĩ agakĩgera kaũndũ kangĩ akamwĩra ndigithia rĩu maybe tokorwo he bata gwĩka kĩhiko kĩa kanitha ũtarĩ na mbeca nĩgetha satisfy kaũndũ kau gakũigua atĩ niĩ nĩ nyendaga gũtwarwo kĩharo. Ndamenya njuga atĩrĩrĩ bona Gatonye onongera kĩhiko rĩ ti parties. Agreed. Kĩhiko nĩ covenant. Yes. Na andũ aingĩ magĩkorwo magĩcaria kĩrathimo kĩa Ngai tondũ kĩndũ gĩothe kĩna kĩrathimo kĩa Ngai nĩ gĩtheremaga. Na rĩmwe andũ nĩ monaga kona atĩrĩ yes nĩ mwokire kwa mwistay na yes mwanjĩrĩirie foundation ĩyo kũhiana ũguo no kĩona he handũ andũ matakinyaga andũ kĩrĩa mata-understandaga rĩ nĩ ta ũrĩa rĩu Gatonywe wandĩkĩtwo wĩra gũkũ wĩna mũcara full wĩna benefits ciothe na ona nikiona ona gĩũgĩkũũ nĩ kwarĩ na kũracia recognition iyo ya kuona atĩ he kaũndũ gekĩka andũ acio marathimwo na rĩu rĩ mũndũ ũrĩa wĩ casual rĩ ndarĩ benefits koguo hĩndĩ ũrarega gũthiĩ kĩrathimo-inĩ kĩrĩa rĩ he maũndũ ũra miss out na atumia no atiko makĩenda tiĩtĩ ona kana ona kĩhiko rĩ ona thikũ ici kanitha nĩtũiga atĩrĩrĩ ukai ona Sunday no urathimwo no muke muri ona andu no na tũrĩa ciria gwĩkagwo andu ana mwĩtĩkĩtwo nĩ aciari nĩ mũka tũhoe hamwe rĩu agĩkorwo ũguo nĩguo arenda rĩ kĩnjuge mũthuri ũcio ti akwaria ũguo encourage mũtumia waku ũmuonie nĩ ũmwendete na agĩkorwo ndũrĩ na mbeca mwĩre atĩrĩ at the moment nĩ challenging mũngĩthikana mũkĩrathimĩrwo ũcio ona atumia aingĩ kĩrĩa atũma metha ihiko rĩ nĩ certificate ũbwana Gatonye na ũguo Pastor Julius aiga rĩ kĩhiko ona no ũreke kĩre nguo yake ĩrĩendete neti nĩ oke kanitha na mũrenge keki mũinũke kwanyu mũrugĩre andũ thate mũciare hakuhĩ nĩ iganĩra kaũndũ kanini mũciĩ ũgĩikara nĩgetha agĩsettle ini okay sure agreed kĩamũthia gĩtowero mwena ũcio kĩamũthia hamara he kĩongere hati hĩndĩ ciothe ingĩgũrĩra mũthuri wakwa kĩndũ ta nguo ekagĩra thikũ igĩrĩ akaheana kũmakania mũno aheaga arũme wenzake nĩ ũtanakĩrĩ kana ndũkĩmũgũrĩra kana ndendete indo ciakwa kana fashion yakwa nĩ ngũrũ kana ndikinyĩrĩte kĩrathi gĩake rĩ kana hiyo na atacindoge
Akora cia no maundu ni mau no agikore ndoge ndangikiraga nginya riria rimwe hihi ona urogindo ngemunyita ngikira mere were kione tu ndagukenia onaga kama murehera githito hihi ageciria ne kuoho ni nguo ici akamenya hihi ndoi no ndungimenyeretwo atia nie by the ndigikagura ringi takio mwako kana ne riri akagura kimuvuto kiho ri muthuri akona ndigukuraga ngororeke ndigikire no riu ri ageria gwikira ringi kejuge Gatonye ngwiciria ni uguo twahikania uguo ri ndagwire Pastor Jane t-shirt ni ndikia t-shirt na ndete t-shirt no ndiamenya ni yete t-shirt muno riu ndamugurira ri no ndendete agicoka akiheka ile tu kamurata we riu ngimiona ekiritwo grace yakwe githira yo riu ni guo litandamuragia kijia ati ni ndirete ti riu muthuri ugwiciria atiriri na ngi understand riu muthuri ugwiciria atiriri ndarira mutumia wake ni ndirete fashion yaku to no ko oguraiga no ko amuguragira arenda kumucenjia amuguragira mashati kana mifuto no ko ni njega kuri we no ndamenya taste ya muthuri na niho njuga atiriri ona muthuri ri mweri era mutumia waku enda gukurira nguo tuthie nduka-ini mwere agure muhe budget ikarai nake ecagurire the same okoni urenda kugurira muthuri he aria makimenyie taste ya muthuri na igua he atumia maiga mutumia wakwa niyo taste yakwa 100% no riu agikoni enda kugurira muthuri na heanite majaketi ri mwire ni ndenda kumenya atiriri ni nguo ciakwa tendete tondu hau ni kuonania na muti communicataga nduri wa muria Pastor Julius ekire uguo rimwe bona Gatonye twari thina-ini muingi no enda savire bia ngigura kiratu keri kia orange kihana ta kanyama kau baba kau microphone ke orange gune dai horaga bishekete na thuti ya black na tai ya orange tondu mudo wa colors ekerie sade mwetu kanitha na gitinda kirado I'm sorry why are you apologizing ata mugiona jikete my wife no ragurire no na ke kuma au agicoka yeke na aiga muthuri mwenzake ona muthuri no gicokia acha ona muthuri ucio ri muthuri mwenza ndamuire tondu yere kiratu kiega no na kiacokia ile kiaka kiage kia kada ya Kogo no so kiaja udamugagia niki you can't wear an orange shoe kana green na dagina green igede da save kada da kogo kijana gike get next ne green ona green yo head ka hado de mi na akinya omothe akeje da black na brown so boring you get it you need the conventional ni da amount of flash orange ga da go ria ya go save besha muno bona sigiga kinya cie kiatho kiuda save te tondu twariacone ni pio na kiare leather na ria orange kia kamutuba nikiaremire no riu ekirie mona gitinda kirado I'm sorry no atare njungwa njikirite ana ruti adero okay the possibility ni ku understand riri taste ya muthuri waku kana mutumia waku ndogakora mugure mafuria maria ma 1960s tondu riu ugageciria riu ni agwikana agreed muthuri ndena uri no konika gundu araigua gatira ingina na wega gwiciria tugukinya he muthuri wiho no wendete muthuri weho ukwandika go gatheti-ini no wendete style cia marangi ekagira yero ni mugata wake ni mugata wa Pastor Julius okay ni ugithiria kia kumu upgrade kara icio nune ni ngimete imagine ni ngedeketwo gatheti ndaga kumu upgrade ndaga imagine pastor hia no guri uguo hiana yeah you'd be looking at okay ukagotana no hana mukonga bura era como la federación Kenya ndio wagorite eketutithie thegi ni undu wa gutwarana na ithuĩ na tutana umagarari agikoni riganirwo ni pin yaku ya M-Pesa kana ni wenda kumecenjia kaundu gaka ndukamake ni kaundu gakunderu Safaricom anakwira wewe ndio kusema ukuhinya *334 hash ukorwo wi sorted reke riu tuge uhoro twambiriirie na Pastor Julius tugire uhoro nguga ngai amurathime muno na mwike maundu mega na muthuri hoera mutumia waku na mutumia hoera muthuri waku na murieri muhoere ciana absolutely Pastor Jane nguga ngai amurathime
Andu ningi maroria singles na twina mweri wa April. Na nitukamwira date ni cigana. Turi kuria Shelter of Love. Asante. Yes, Pastor Julius. Na njiro gwithie ni wahirari. Na njira Major Dong ni akwirwo ni ithe. Okay. Koguo pole. Tumwire pole. Mheshimiwa Major Dong ona mheshimiwa Gakuya ni njui ni akwirirwo ni brother yake. Pole sana Major Dong. Na mheshimiwa Gakuya. Ni MP wito. Major Dong. Asante sana. Haya tukinyia hau thegio ni undu wa gukorwo hamwe na ithuĩ tũgĩgĩũka